mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV bururi wa Mugikuyu ni twacokereria twigicini ya gatatu riu na ni hogo kwirite ati nituko twina mugeni wakwa nereketie kuingira thini wa studio nitukumenyana nake na tuige karugano gake thutha ucio tukiigue nyimbo iria atoineire na hatingikiaga o kaundu okite nako kaundu karia kangituma tugie na mwihoko na kirigiriro na tumenye rucuru itu ni rwega kuri umuthi no manya ati haria wendaga gugakinyithia maguru maku angikorwo ni guturia witikio ma no ugakinyithia ni tondu Ngai witu ndatianagira mauthi na atwendete ithuothe o ria tutarie tondu twi muhiano wake ni ngetwo Makumbi Pilot nake mugeni wakwa etagwo Ann na tondu ego thiini wa studio cia Gikuyu TV reke riu tumumenye atugeithie thutha ucio ri tukimurie ciuria ciganona. Karibu sana Ann. Asante. Thengi ni tondu wa gutucerera guku gwa Gikuyu TV na ngehoka kuria waima ni kwega Wito ni kwega fiu ndauma Thika na Thika ni kwega fiu kwina thayo Ngai hamwe na ithu ni Thika handu hetagwo atia njikara Thika Kisii haria ni nyona macambiki makiaje Thika Kisii Estate Kisii Estate uthiite ni kuria mwena wa Makongo Wito ni wahetoka Makongo hanini hakwina kambuni ya Retha thengi muno ni kiri ngwitikiria wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV mugeithie ukimwira ritwa riaku ndakugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV togo waigwa ritwa riakwa ni Ann Wanjiro Wacombe kana Maina na ndi muhonoku Jesu ri mwathani thank you muno karibu sana Ann guko gwa Gikuyu TV na tatwire atiriri hihi uciarirwo ku kana uciarirwo o Kisii Estate aca ni ndiciarirwo Kisii Kisii ndi guikara niguo na guyetha ni njareirwo kundu gwitagwo Mananga na Mananga iri thiini wa Mathioya na kundu gwitagwo Githunguri kule Mathioya Nyeri County Murang'a County Mathioya thiini wa Murang'a County waiga gwitagwo Mananga ngiguite tari ni gwitagwo Mananja na kuri ni kore mwena wa Ikamba-ini aya maritwa ni magithiagwo makahana na ndaigua nginya kwina Githunguri kwina Githunguri ni itura na kuri Githunguri ingi na Kiambu na kuri Githunguri ingi ningi ugithie Murang'a ugereire haria ha Mananathi aya matura ni magithiagwo makahana na tanjira atiriri kuria Mathioya niki gikuraga muno kana niki wakurire ukionaga kana ni undu uriku webundithirie na gukorwo ugiciarirwo kundu gwitagwo Mathioya riu Mathioya kire tukuragia ri igiga tukuragia kahua na indo ici cia kawaida ta mbembe na mboco niguo endi ndakori ugo tondu ni ukinyaga handu muini aheo kiheo gia kuina ugakorwo ati ni arainira indo iria makuragia kana ni araruta rwimbo hari wira uria arutaga muno munini koguo mwatu wa kahua kwanyu twatu wa kahua na tajira tutanakinya wini-ini tondu tugukinya hakwaria cigie wini-ri kiheo kiu kia wini nikio gikurehete guku no tanjira atiriri wi Mathioya wikaire tukanini mundu gwitwo Ann hihi no agucagiririo ni muini kana ukagucagiririo ni aini kana ukagucagiririo ni kanitha fulani ainagwo wega hihi maundu ta mau ni mahanikaga muturire-ini ni wa mbere ri reke njuge wini-ri njuge ni wira ndahirwo ni Ngai niguo na ni atiriri ngiuga ni wira ndahirwo ni Ngai tondu reke njuge tene gutiari kana hende ithu twakuraga ri tutiari ohoro wa TV ndwari hakuhi bono na ithui TV reke wathi yako na kwa neighbor so reke njuge ni Ngai niwe waheire wira kuma ndio munini so akenjeta wini-ine na nigetha ritwa reke yani hujie ngumo yake kana kiyo yake kuhitukira wini tondu ni ndanjire kwina ndikaire tukanini muno ndi munini muno ndi wa Sunday school ni twainaga muno na guka witu arohuruka ohoro etagwo Kimutho akirita maira make hwaini ugo riko-ini ni twainaga muno nake hwaini na hindi ngira aruta tumaira twakogwo takahwana maundu maria mangi no ndainaga kanitha-ini wa Mananga pia ni ndainaga yes na tanjira atiriri guka hihi turumbo turia akurutaga ni turumbo turiku ni athuri akuru na atumia akuru kuri turumbo makiinaga ni turumbo twa muthemba uriku okay reke njuge ni gukari tondu okendere ndai horo wa guka na cucu tondu manderete so ne batuonetie guthi ohoro thiini wa nyumba ya Ngai turi wanini tore kirikano kirauga fundithia mwana njira iria ya mana ona kurada kanyuma koguo nyimbo iria guka tufundithagia ri twafundithagio nyimbo cia iria twainaga thiini wa kanitha wa Anglikani iria twakinaga ta
kindu kiega no thakame maundu ta macio kana nyimbo ta icio ngu na ta njira atiriri waiga we Sunday school niguo wambire kumenya ati we no ukwe rwimbo na rwa mukerio hihi ni hari handu wagire na kamweke ga gukorwo ukiinira andu aingi kana gukorwo ukiina hari andu utangeciiririe no ukorwo kimainira riu kuda igikorwo naina sana ni kanitha-ini koguo ndauga kanitha-ini ni ndakoragwo ndi mukui haya kuma hau ndathomagira Mananga primary na Mananga primary nakuo no ndakeinaga muno koguo hindi ya parade kungioririo no gutoinithia ciana ciothe maugaga so oini wakwa Ngai akigutwarithĩtie ũguo no ugi ati no wakeneire kana no witire gukorwo ati no wamenyire wi munini ati no wine hihi ari undu ngiuga atiriri ati undu no ndiwitire ni tondu wa gukuranwo ondio munini ati no nyine reke njuge no nditire undu ucio tondu undu ucio niguo utumite kiheo giakwa umuthi ugikinyanire uria ndi na nikio gitumite ngoro ndi thiini wa Gikuyu TV tondu wa mbere hindi Ngai anjetire ri anjetire nani ngiheana na ngitikira Ngai andumire ni tondu ko ti gwitikira ndumirwo ni Ngai ri ingikinyire handu na ngoro na kirira kiu ndarutitwo kuma ndio munini ni gukari ni ingiagitiganirie so kejuge wini wakwa kuma hindo ndari o munini ri ni ngenagira Ngai nginya umuthi uguo ndi ni tondu tiga tu ni wini ucio na ngingirio thiini wa nyumba ya Ngai umuthi uguo tiguo ingiri yes thank you na ni kuri unini no wa mundu ndira mundu ari unini ni aikoragwo rungu rwa mumureri kana muciari uria aramurera no ni hakinyaga handu hakuga ati riu ni kwambia guthondeka muturire ni kwambia guthondeka muthingi wa muturire wakwa ukiambia guthondeka muthingi wa muturire waku utanaina ri tatwire ni maundu mari kwambirie gwika ni itanajia kuina ri reke njuge ngoretwo ndi mwarimu thomithagia twana tutu tunini niguo so kuma hau ni ndutite tu biacara hana haria na ndio ndi haha na reke tumenye atiriri muturire-ini waku tondu o mundu ni ari karugano gake na ni twakigwa rugano rwa kuma kuria waimire kuria waciarirwo uria ukurite riria wambirie kuina wi Sunday school no twende kumenya atiriri ni hari karugano kangihutia mundu ungira mundu hare urakwirorera ni tondu kwi hindi mundu aroraga mundu woka TV ni akona uri ndari na thina uyu ndari agerera maundu maritu uyu uri ona ndari acemania na maundu megutuma akue ngoro hihi we ni uri wacemania na maundu megukwagithia thayo muturire-ini reke ngwire Mr. Makombi ugikona dhahabu njega niguo ikoragwo egeretio mwaki-ini na cabaci ingigetwo cabaci ri inigetha tuike ya kurika ri niguo igeragio rugio-ini ruhiu nigetha itike cabaci ingirika niguo ni karugano gakwa ona gatingithira to ni kanene niguo no ndi ngugeria gwakuhihia na nigetha rugano rwakwa rukorwo ni rwa gutuma Ngai agocwo niguo hari undu umwe ingenda kuga ni ndauga uhoro wa kurerwo gwakwa ndiretwo ni shoshu na guka niguo na kurerwo ni shoshu na guka ri my mom akazite the class 8 so na reke njuge abete kandiga gwa shoshu turi my sisters niguo na atutigite ni the class 3 so kejuge muturire ni nganganite naguo na ninjue aingera maji ndari haria majui ninjue no marute wira ucio so ni gukoretwo na kwambata na guikuruka ni tondu wa mbere gucia gutikiru kia bata ta muciari niguo muciari wa mundu na wewe na muciari cokerie Ngai ngatho muno ni kindu kia bata ni ndarerirwo wega muno na cucu ni cucu na guka na kinya guthomithia no ni atiriri ni wigua hari undu utigitie ono kihego macio mangi mothe muciari ni kindu kia bata njuge atiriri ni ndanagera miambato na mikuruko niguo na nginya ngagerera handu ukona riu ugakinya handu riu nginya haria nginyite kehane nginya haria nginyite ndanagera maundu maritu muno na sana ke njuge tie ndio ndarerako after riu gukirerwo na bugithi ukiyendere muturire toguo wauga tondu ni Ngai ni ndathimire akihe muthuri na ucio ndauga witagwo Alex Maina na kana Shombe na after Ngai ko ndathima na muthuri anga hau niho mucukani akiendire kuonania we gutire kundu rathi kana gutire undu oi ni ndiriragiria muno ngera Ngai ni ngenda kuika kihiko githeru na Ngai akihingia wendi wa ngoro yakwa na after Ngai kuhingia uria ndendete ngoma ni nda kunyonia ona kuri o uguo gutire kundu rathi niguo ni tondu ni ngereire tondu reke njuge ta
ndarĩkia kũhika ngĩheo first born yakwa o wega ĩtagwo Mwangi ngĩcoka ngiuma hau ngĩkorwo hĩndĩ ya Ngai kana ta wendi wa mũndũ kana ta meciria ma mũndũ ũrĩa wendaga kũrathimwo na mwana wake rĩ ngĩkorwo ndĩna challenges cia gũkorwo oragia nda mbere ikauma ya kerĩ ya gatatũ nginya handũ ndakinyire ngikinya ilikuwa yale nigarimbike moyo wakwa ni no ni atiriri kwe Ngai wekaga maundu manene ma kugegania ni tondu hari undu mwenderire Ngai ni ndakinyire handu ngira Ngai mwathani tore turaga moyo ndigukuhoya ringi muturire wakwa ni oi na ndigukuhoya ringi kama ni oko ni wendi waku Ngai ni ukandathima na mwana na oko ti wendi waku ndirinde gwikara na mwana ucio umwe no ni atiriri ndende kumiriria mwiroreri ndimwere ni kuri ihinda ria Ngai gutira makania ukugera ihinda ria hana ate kana ukugerera ruo ruhana ate no ni atiriri kuri ihinda ria riko ririega ria Ngai na ihinda ria Ngai ria kinya gutira makania ukoro ugerete ruo ruigana atia ihinda ria Ngai ria kinya okaga na ndoragia kiuria ni tondu umuthi uno ndahe wihokeku wa Ngai niguo ona korwo no ngoma amwite kunina tondu ndakinyira handu rungiuria Ngai mwathani kario ningikeraga maya mothe niguo nake Ngai akinjira undu umwe uramagera ni tondu we no ungihota kumatoria so hari ndu magwenda gukumiriria mwiroreri ngwire atiriri undu uria uragira muthenya wa umuthi wi muritu atia ni atiriri dhahabu ile njagari nigeragio na mwaki niguo Ngai akinjira nyomerere ni tondu no hote magario macio no hote kumetiria ni no ndie ingihota kumetiria hindi Ngai anjaririe uguo ri ngigena kumeriria na ngira Ngai kihe hinya wa kuhota gutwikania undu-ini uyu na ni ma Ngai ni okaga Ngai ni aheire hinya ni tondu umuthi uyu kwina wira ungirutwo na hari muhunjia ngere ucokeria ngatho muno bishop wakwa etagwo Susan Waithira Gacathi wa kanitha wa Messiah Gospel Center mana nyitana makihoera ni tondu wa undu ucio tondu ngoma ni hitite akauga ndikugia mwana wake ri no ni atiriri muhunjia ucio ni arugamire nanie na muthi uyu ndina kana gaka he kangi ga second born getagwo Kimotho ni njugaga Kimotho ni woira koguo ngenda gukumiria ngwire atiriri ati gutira makania ugerete ruo ruigana atia ihinda riria Ngai ria kinya ona ndugathie thibitari ya mundu ona ndugathie kuhoya kiriro kwi mundu Ngai ekaga mundu akonaga mawiko ma Jehova koguo teterera nawe ni uria Ngai angika good wina rwimbo rwitagwo arahuka na nirwo tuguikiria naruo no tutanaikiria naruo ri thome ndumiriri haha pilot ucio mugeni no wa gwitu biu githunguri ni murimo wa Kagumo-ini exactly uciaretwo Agnes Higa aiga wakwa no amumenya aya ati makura yaraiga woi kau karugano ma okay aya lengi wona ndumiriri ne nyingi no tukomba guikiria na rwimbo rwaku rwitagwo arahuka tacokereria ri ni gututariria kiria giatumite wine arahuka tondu ni turaiga kiugo kiu ri ni he mundu witoro urera arahuke na no nginya ututaririe utwire atiri niki giatumite wine rwimbo ru no mbere ndaya ri taruhutie uguo na kanua ni getha rugikirwo mwena uria ungi ni mundu gwitwo Ibrahim Mushiri koguo waruhutia tuguikiria naruo tiria mwirore rwimbo ru ruthiago mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa mundu gwitwo Ann na no akigua karugano gake ni tondu ringwira gutiri mundu tari karugano na wona andu marathimitwo wona andu mari atheru wona andu makigoca Ngai ukamenyaga mundu atanakinya hau ni akoragwo ahitukiire maundu maingi muno kamacokeria ngatho inyu muratwirorera na mundu gwitwo Karango wa Muraya thengiu muno ni ndakona wanjira wi mitambo-ini Dorcas Mwangi na akanjira mitambo-ini thengiu muno na Ngai wa moyo akurathime na agwike maundu mega ma utugi haya tugithie mwena uyu ungi kwi mundu ungi wanjira ati ni karugano kau gaku ni ka murathima muno ndirageria gwetha ritwa riake ngwiciria ni Grace wa Naivasha asante sana mundu gwitwo Isaac Mr Hope na ni ndakona JJ Transformer kainjira geithia mugeni haya mundu gwitwo Jane wa Githurai anake ni akugeithia ena mundu ungi haha haya mundu wanyandikira niyo ndiretha nigetha ngorwo ngiguthomera iyo story ucio ni Grace wa Naivasha ti story yaku ni tumite nyite kanua ni tondu wa kuigua uria wehokire Ngai na Ngai ndaguconorire
ndero ngorie kana no kuria kwanyu no watukira na mananathi. Haya, undogeto Sikasupu, thank you muno nawe mitambo-ini. Rafael wa Mwere, haya na okay, Agnes Ihiga aiga rwimbo rwaku ni rwamukenia muno. Mugeni witu enda karugano kega. Haya, ucio ni Kari Steve na aingĩ muno maratwandikira na magatwira twi hamwe mitambo-ini. Tani tucoke o haria haria tugutigeire no tutanacoka hau wageithia ni mundu wetagwo Juthufu Gatungi Msafi. Okay, asante sana. Na arajira na thimu tondu arajira me kundu gwitagwo Lang'ata cemetery mathiko ma kana ka Jeff Kawambu getagwo Bebe Tiffany. Ni arajira tu Facebook live riu mundu gwitagwo Juthufu Gatungi Msafi arajira ni kuo mari na marajira na Facebook live no ni aratona wega hatari shi kana sha na tukiumiririe family ya mundu gwitagwo Jeff Kawambu ni shabiki woma wa tafarire eno koguo ni joy ena maithori ni gutigwo ni kana gake tucokererie tafarire-ini mundu gwitwo Ann na o haria tugutigeire ni kukwirite twacokererie ni gututariria uhoro wa rwimbo ru rwimbo ru arahuka ena ndumiriri yakwa yani he undu warorete ukona he na mundu witoro urera arahuka tutaririe wega kiria giatumite winde rwimbo ru kiria giatumite nyine rwimbo ru ri ku hindi ndakoretwo ngigerera badu horo kenjuge I don't dikago itaroho rejection kana kuonekaga ta utagerire handu hana niguo wathi kuria hi ungiciria ni hakuhi muno nawe ri ugakoraga ringi munira guthinikania o hindi mwe ngigia na horo wa kuyuria niki kiratuma guthi uguo ndanoya Ngai ahe favor no ngacoka ngona aringi maiko mari hakuhi muno nio ambere gwika atia gukorwo magithinikania na hindi mwe ngiuria Ngai kwa nini ndire mahitia hetetie kana ngeka undu muru no ndi ndokirirwo hatari gitumi orimo niguo ndaiguire Ngai anjarire akinjira atiriri tarahuka wina rwimbo ni tondu ni ngwandikite ruhi-ini rwa moko makwa nguthomaga o muthenya o ta ibuku koguo ngiukira ngo ngiarahuka kana Ngai hindi yothe ari giti-ini giake kia unene ni anjui na akamenyana maritwa makwa nikio ndaiguire ndona ni ngota kuina rwimbo njire mundu arahuka ni tondu undu ucio urona ni roho cio uranta wa gutiganirio ni ta wa guthinika ni atiriri Ngai ni akwandikite ruhi-ini rwake na aikowe ruhi-ini rwa Ngai gutiri hindi uririganira ni tondu Ngai ni akuonaga o muthenya na agakumenya so ni undu ndageragira kwa ihinda riu na nikio giatumire nyandike rwimbo ru ngeigua tu Ngai anyumiriria riu ti ihinda riaku ria gucakaya ni ihinda ria kuina rwimbo ni tondu ni kwandikite ruhi-ini rwaku thengi muno riu ni kwenda riu tucoke haria kwendaga riu tuingire wega utwire atiriri thutha wa kumenya kiheo giaku kana gukurana kiheo gi kuria Sunday school na ugaikorwo ni uraina nginya mathukuru-ini nginya kanitha-ini tatwire rwimbo ruru kurekondi riu ri woka kurekondi mwaka uriku kana niki kiu giatuma ukorwo ukirekondi nyimbo ciaku riu ri reke njuge thiini wa muturire ri ona kuri uguo hindi ndari o munini ri kuri mundu ungi ningi wiroragira ukona no wende gutuika kana no wende Ngai agukinyia hau toria ndauga no ni ndendete muno Jane Muthoni kuma ndikaire tukanini niguo ona itoyo akire ni ndendete muno ni njigua nyimbo ciake nginya umuthi cikindathima riu Jane wa Muthoni ni akoretwo ari role model wakwa reke nyambi njuge uguo ni tondu wa nyimbo ciake na ni nyonaga ni mwitigiri Ngai niguo uguo undu cio ni umwe utumaga njigue kana ni undu umwe watumire njigue ona ni no nyende Ngai aginye gikiro kiu undu ngireterere turito tuhunjie thĩ yothe uhoro wa gospel na ni atiriri ni tondu no ngoro itari na uhoro wa kuhunjia kana kiheo gia kuhunjia thiini wakwa no hunjirie andu na no hote gukinya andu kugerera uini koguo no wira uria Ngai aheire ndirathi na mbere na kuruta uhoro wa kurekondi nyimbo ciakwa ri nyimbo ciakwa ndarekondi last year mweri wa 10 hau uguo niguo ndarekondire nyimbo ciakwa ngiamba kurekondi cire nyimbo 4 no this year kendo ta wiki igiri thiru bado ni njokete studio na Ngai na rungi na no join order kiru release na kenya ba guthomera ndomereri cigana ona hai Makombe Pilot ucio ni sizi yakwa na nowe utulete ma Ngai amurathime makiria Jerry kuma Kayole Junction very true haya hena ukiwanyandikira haha Pilot huyo ni mshirika wa kanisa letu la Mesaya huruma Mungu amemtoa mbali hata alinisimamia harusi
Mwambie abarikiwe ni Mama Faith Moita. Amen. Haya, salimia mgeni, wimbo safi kabisa, Karo Waken kutoka Odhero. Namjua. Well done sis from Mama Gedeji. Gashadhi from Kahawa West. Hiyo wimbo iko juu. May God bless you. Haya, nagakwira ni gothi ikora ihu ucio etoka Shadhi kuma Kahawa West. Looking good. May God bless you. Arahoka imenijenga sana. Unaenda far. Ken Maina from Odhero. Okay, haya. I'm Makombe Pilot ni Karo from Thika. Thank you muno. Ngasieni aratirorera. I'm Makombe Pilot Jockey from Maroroi. And tunde show iko juu sana nicheze. Okay. Haya, andu ni kimona matwandikiire ndumiriri ni nyingi ici ciothe ratihota guthoma tha ici no ni atiriri waiga na wagucagiririo ni Jane Muthoni muno na onawe ogwo wagucagiririo ni Jane Muthoni ri amwe aya marandika na angi matarandika ri ni njui hari mundu wakaga na he mundu ugucagiriria either na rugano rwaku rwa mari uhitukiire kana nyimbo ici uraina ni tondu wira ucio waku ri no wake muturira wa mundu kwendaga kwiuraga kana mundu kwendaga gukua ngoro na ige gutire Ngai aguthikiriria ri ni ekumenya ni ma ni kuri Ngai na no nyende waririe mundu uratwirorera mundu riu uraigwa ati mwisho wake fiu riu ni arona ati thino titekoragwo na Ngai tamwaririe ndagika imwe nigetha tuikirie na rwimbo rwitagwo ihoya. Hari ndo magienda gukwareria we ukwite ngoro kana na urona to kinyete mwisho ndenda gukwira undu uyu umwe Ngai akombire ena gitumi giake na reke ngwire Ngai ndari ararikia nawe togo rwimbo rurauga koguo ndugakue ngoro ni kuri hinda ria Ngai na Ngai ni arihaga wetereri ungieterera nake Ngai ni okaga ihinda riria riagirire koguo ndukeyurage ona ndiana kinya handu ngera Ngai riu ona kaba ngwenjehere muturiri-ini uyu ni undu ringi wa gukorwo ndigicirio ni maundu no ni atiriri ni kuri Ngai ukui ni kuri Ngai toria Daudi augire akiuga ati ndari munini na riu ndi mukuru no ndiri ndona mwihoki Jehova atiganeirio ona we Ngai ndagutiganeirie akui na agakumenya na maritwa maku koguo wihe hinya ni tondu Ngai no agoka ihinda riake riakinya. Tutanaikire na rwimbo ruru rwitagwo ihoya ri tatuhe namba yaku ya thimu ni tondu ni njui he mundu ukienda gushare nawe karugano gake nigetha hihi umumiririe no mwire wekire atia nigetha utoranie maundu maria wagiriire tatambo tuteithia na namba yaku ya thimu. Okay, namba yako ya thimu ni 0700 782 059 chokera 0700 782 059. Oho tuhutirie rwimbo ruru rwitagwo ihoya nigetha tuikirie naru. Okay. Rwimbo ruru ruthiaga uyu ruthiaga uu twacokereria riu tuikerekaini ria mwisho nigetha ngorwo ngihe mugeni wakwa kanya agagukorwo agikuhe kiugo giake kia mwisho ni tondu ngwiraga kirikiriro kia undu ni kiri bata kuri kiambiriria an. Rugano rwaku ni rwega muno ni ruraka andu aingi muno na rugatuma andu aingi muno mehoke Ngai na mende Ngai na no ria urakinyete mwisho auge ati ni kuri Ngai wa ihinda ringi koguo ri ni ngwenda riri kiugo giaku kia mwisho kiria ungitutigira kamwire utwirite kuria nyimbo ciaku cingioneka na kamwire tucokereire namba yaku ya thimu ri kiugo kia mwisho ungihe mwiroreri uratwirorera tuge ati riu we niwe tu hata muhunjia wa ndagika imwe tu ungienda kiugo kiriki kiugo giakwa ni kiki kia mwisho ngwire atiriri wehoka Ngai gutire hindi ugaconoka na ngwire atiriri kirikano kirauga aria moe Ngai wao wega magekaga maundu manene na makugegania ni atiriri umenye Ngai umwetigire utwirie kirira kuma kuri Ngai we wiki ndukenda gutwiria kirira kuma na kuu kana kuria kungi wihoke Ngai no mwihoke owe wiki na haria wenda gukinya Ngai ni agagukinyia ni tondu ni Ngai mutura moyo. Thank you muno nigetha utwire kuria tungena nyimbo ciaku ri he mundu raiga Mama Kande from Huruma utaenda bali my sis. Haya na mundu siraingira kuingira Makombe Pilot say hi to Ann, she is my cousin. I am Kate Washera. Haya na may God bless you. Hiyo wimbo iko juu sana. Susan Gasabi from Kahawa West. My bishop. Oh, sawa, thank you muno. Andu ni ingi muno marakwandikira ndomereri. No tatwire atiriri mundu wabatara rwimbo ruru rwaku angirona. Rwimbo ruru ngirubatara rwi thiini wa YouTube. Neguo. Ni ukurwona o search and
Chombe na Chombe ni CHOMBE tondu andu aingĩ mararigwo nĩ atia so ũngĩ search nĩ ũkuona nyĩmbo icio na ndĩna ingĩ nyingĩ ngũikia thutha ũyũ. Okay, thengiũ mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria ndũkĩgeithia andũ erĩ kana atatũ. Ngwambĩrĩra na my husband Alex Maina Chombe nĩ akoretwo akĩnyitirĩra mũno woini-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngeithie bishop wakwa Susan Gashathi, Ngai akũrathime. Njoke ngeithie my sisters Kare, Jerry, Njoki na twana twakwa Mwangi na Kĩmotho. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria he mũndũ hihi ũkũnyitĩte guoko nĩgetha hihi ũkinye hau ũkinyĩte either kĩmũtũrĩre kana kĩwĩini no korwo nĩ ũmwe kana nĩ aingĩ arĩa ũkũririkana ndũkĩmacokerie ngatho. Ndĩrenda gũcokeria my sisters ngatho. Njokerie Bishop Toguo Ndauga nĩ akoretwo arĩ wakwa wa hakuhĩ na makĩria kũnĩ encourage nginya ũhoro wa wĩgiĩ nyĩmbo ciakwa. Njoke ngeithie Big Ken Blessed arĩa harĩa arĩ Thika. Mungu akubariki sana kwa ajili ya hiyo roho yako. Na pia njokerie atumia tukoragwo nao Wachirũ na Wakarugi na Wangure na my dancers othe ndamũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire harĩ woini wakwa. Ngai akĩndathima, Ngai akĩnyambararia ona inyuĩ angĩromwona na amambarire na mwĩke wega. Yes. Thengiũ mũno mũndũ akaiga nĩ ndarathimwo nĩ show ya ũmũthĩ atĩ mũgeni witũ nĩ atũrathima mũno na rũgano rwake ona nyĩmbo ciake no njega ena thauti njega. Ũcio agĩtwo Grace kuma kũrĩ mwena wa Naivasha. Thengiũ mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩu nĩgetha tũkĩhingana rwĩmbo rũu rũgwĩtwo Ihoya no nyende rĩu ningĩ ũtũcokerere nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria kana ona mũrata wateire namba yaku na nĩ akona mĩtambo-inĩ na aroria hihi namba na arĩkorwo no acokere namba. Tũhe namba yaku ya thimũ rĩngĩ nĩgetha tũhinge na rwĩmbo rũu rũgwĩtwo Ihoya. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0700 782 059. Thengiũ mũno. Na niĩ ndĩmaririkania atĩ kana ndĩmamenyithia atĩ twĩ Facebook live no na angĩkorwo gwakorera tabarĩra ĩno ĩ gatagatĩ ũngĩingĩra page ya Gĩkũyũ Television ũthiĩ Facebook live nĩ ũgũtuona kuma ũkĩambĩrĩria harĩa twambĩrĩirie o nginya hau twakinyia. Na thutha ũyũ tabarĩra ĩno nĩ ũkũmĩona kũhĩtũkĩra YouTube no ũthiĩ YouTube channel ya Makombe Pilot wethe tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kana no ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel ya mũndũ ũgwĩtwo Ann Chombe na nĩ ũkuona tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngacokia ngatho nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtwĩrorera na wetĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Tabarĩra nĩ nyingĩ ciuma kuo, TV nĩ nyingĩ ciuma kuo no wathura ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV wamĩrorera na makĩria tabarĩra ĩno ya gũkengakenga ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro ĩgatigĩrĩra no wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tũtigĩcemanie mũthenya wa rũciũ thaa 4 nginyagia thaa 6. Rũciũ ngakũrehera mũini wĩtagwo Sitau Joshua. Rũciũ nĩ mũthenya wa testimony, mawĩra ta mau waigua na mũndũ ũgwĩtwo Ann na mangĩ maingĩ ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Thursday. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Sitau Joshua ena rũgano rũnene ta mũkwa wa ngũ ndũkanatĩre mũthenya wa rũciũ ũgetĩkĩra tu ũthikĩrĩrie nĩgetha wona andũ magĩthiĩ na gũkũ na njĩra ũkamenyaga atĩrĩrĩ andũ nĩ magereire maũndũ maingĩ maritũ manene na mangĩ me magigi nĩ gũkorwo makoragwo mahithĩrĩire maũndũ mau na magagĩkorwo tũgakorwo tũigananĩtio nĩ nguo no mothe nĩ matũmaga Ngai agocwo. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot na ngũkũhoera ũgĩe na mĩaraho mĩega na ũtinde wĩ mũrathime. Njokie ngatho kũrĩ andũ metagwo Emmaus Affordable Homes and Properties arĩa marũgamĩrĩra tabarĩra ĩno na ningĩ njokie ngatho mwerekeru wakwa ũgwĩtwo mtoto wa Sonko na mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria tũhingĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ann na rwĩmbo rwake rũu rwĩtagwo Ihoya. Ann, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ũngĩona mũndũ ũrĩa ũrabatara kũnyitwo guoko amenye mĩrango ya gũkũ gwa Gĩkũyũ TV no ũmũrehe tũkũmwamũkĩra na ngatho nĩ tondũ nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrakũria iheo na ũira ta ũcio waku rĩ ũngĩgũikarĩte kũrĩa Thĩka rĩ andũ makiri ma andũ matingĩaũmenya. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa woka gũkũ rĩ no wamĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ. Koguo wacoka kũrĩa kwanyu ũtũgeithanĩrie na wĩ karibu tena. Asante. Ndĩgĩtũhingĩre na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ihoya.